Matibo. Oh, Matibo. Yes. Mena ndugamano na muruwe. Yes. Na ni muruwe uria atuite riu muthoniwe. Yes. Ita maria maingi kugia ndugamano ya muthuri na kihiria kiki atuite muthoniwe ri. Ni areha reasons get defeated. Ya kuare thakame hatho ni roka kumunyarira. You see, they sort of exercise tolerance and restraint. We koroki heki na ili question age tuiteithe. Toro nake ndagira nafsi yake e convince. Ate nero rukaro wao. Rohano oguo. Yes. Goko gutire maundu mau. Maundu mau nonga mamwena uria. Mamwena uria. Na andu acio agaichaji udamagurira matire magua no ritu. Ina frustration ciake cia in-laws. Nĩ aciruta mathata mau nake ndore otietwo na kou moro wali Matibo ri nĩakoretwo na project yake. Yes. Ya gũgĩaka haria he handũ kĩharũrũkĩra mũkango nĩgetha ũkĩoringe karũĩ hau wambate kĩamara hakorwo a very steep slope. Yes. Rĩu mũgũnda wake wĩ handũ harĩkũ? Wĩ hau. Rĩu over the years rĩ nĩakoretwo enjithia kĩea tondũ mwakĩre wa slope ĩyo rĩ anywhere there is a slope rĩ it's expensive. You see ona wambere wenjithie kĩea. Yes. Gucoke riu uthondeke nigetha riu hatikanatuike. Uguo tiri ucio no nginya unyitwo wega piu. Riu ni ambite akaruta wira ucio gatene king'otore na kio kimweka ruru muhuko giturika hani akiona thathi ni weka atia ni uhumukagwo yakiambite kuhumuka riu he andu arakigire tubeca twake arakiuga ni gucokereria ni agucokereria mwako atanagikura muno ri na aria ikare nyumba ina balcony tondu gutire kindu Matibo akoragwo tamburite ta balcony. Nyumba ungiikara nja wi thiini ona giarugamite balcony isi akite gitene no nyumba cia tene itiari balcony, you either inside or out. Gutiari provision iyo acio na balcony yathondekwo haria uguo thoguo ikaraga igatambio kiria rurio rwa itunda ria passion. Iyo niyo yari balcony and it was very porous in the rainy season. Okay, karabu ora thoguo ikarite hau kwina garuthuo kona kaigurio nduraurererwo hau sandera indera ndatonya nĩ ĩgũtonya thondeke ma drops matungu kĩiga agwirwo nĩ manari akehera agathonga mena kanyau rĩu nĩakoretwo ndĩirie mũno gwaka nyũmba ĩna kĩndũ gĩtagwo a balcony overlooking the picturesque expanse. Nĩ kũrĩa gwitũ nakuo rũgongo ti andũ arĩa moĩ rĩ nĩ mathondekaga balcony ĩrorete na kũrĩa mũgũnda tondũ kũndũ kũu gwĩ thayũ mũingĩ mũno. Yes. Rĩu kwa mathondekaga balcony ĩrorete na mbere gũtirĩ kĩndũ yona tondũ kũkarora harĩa ũkona marĩa nĩ magatua ciũma wĩ hau ũkauga rũgongo akakwĩ mbura nona mathia ũrĩa maihũra. Yes. Ũkona na ndona ngari ya ndĩri mũrĩmo mũrĩkiria gũkama yacenjirie ruti aca nĩ yanjire Matibo ri arakiuga tondu muruwe uyu atuite muthoniwe ri he knows his way around construction suppliers tondu agikorwo haha ruiru. Yes. Akihunguro-ini haha heturori tuingi twana tubunda herori iyo hetagwo bunda FVZ ndio wetagwo bunda. Yes. Ciothe nĩ ciakuĩ ciothe nĩ ciangire nĩ ciangire nyingĩ ciacio. Yes. Nĩeko broker wake wa material iria arakĩmũra specifics cia kĩrĩa arenda aramwĩra kagoto rĩ kũhũrĩrwo ũkũ hau he andũ mahũraga kagoto aramwĩra kau ga kũhũrwo gatiũkaga wega especially ga gũkoroga foundation njega mũndũ arakĩheo wĩra wa gũsupply material aitĩre ithe material rorida
aya othe nĩ mũyaine mzaĩ tũyaine biũ aya nĩ wakĩmenyania na andũ Nairobi aya rĩ nĩo tũrutaga wĩra nao aya othe rĩu harĩa waitagĩrwo mahiga rĩ rori ndĩngĩkinya kũrĩa kũndũ ta kũu rũgongo wĩ kũndũ matirio ũngĩitĩrwo rĩ tuge waitĩrwo renji rũgongo biũ ũcoke handũ ratanya mbia cia gũthiĩ na mbere na mwaka ũcio ciage nĩ mekũrathimĩrwo tũgũro hau makũrĩrĩrwo nginya nĩ nyeki ũkora mũndũ akuangaga narua to no andũ nĩ megũkũiya nĩ mũthanga mũthanga kwanja no wĩthiĩ na rũĩ kana ũkuo nĩ maĩ ona ona mũthuri no mwaka umĩre hwainĩ akahũra ihi herai hau kwanja nyinyi mũtingĩconoka mathaguo nĩ magũrĩte mũthanga Yo Matibo rĩ thutha wa gwĩka mathabu make na gũcompare notes rĩ nĩ gũtiaga imenyi marahĩtania na bundi ũrĩa ũramwakagĩra wĩtagwo Kairigo ararehe ũngĩ wĩtagwo Gathũita nĩ maracaũndi ta mabundi ma kũu roko no nĩ very roko ya metagwo manstone metagwo nũ mason Stone Mason. Yes. Tona kĩraya ka nyũmba ĩtarĩ na mathabu maingĩ. Yes. Nyũmba ya bungarũ oro ũguo. Bata nĩgie profession yake. Ĩkorwo na balcony. Balcony ĩyo nĩyo na insist mũno. Ona tigana riko. Balcony. Na ndĩrenda ĩrore itherero. Ĩrore itherero. Na ndĩgũtũrĩa mbia nyingĩ mũno. Tondũ twĩna rũtara twatigirwo. Okay, you can't see much. The view is obscured. Italy. No na mweri atĩrĩ. No kĩnjĩra nĩ ũrarĩo mbeca nyingĩ mũno nĩ mwaka ũyũ. Kora mahiga atĩa. Mandaruguri marakinya haha na 34 mũthanga na ruo rĩ yaitĩrwo na 40 wĩtaramũra kĩndũ matiatuĩkire ici gũkũ ũrakĩrĩirwo wĩitĩte rori cigana mahiga nĩ 8 no mũthanga ndikĩrĩ ya kana nĩ ũndũ wa plaster ũtarĩra wega rĩ Matibo haha nĩ ũrĩtwo 230 ng'ũrũ rĩacamũka rĩu mũndũ ũcio ũragũitĩra matirio nĩ ũbatiĩ wĩke atĩa ũmũikarie thĩ no muoere ikinya rĩa kĩwatho tondũ ũcio nĩ ũici oyo no ragũitĩra Gathũita nĩ watũma amborũgamie mwaka ũcio mwaka ũcio wambe ũũrũgamie na nĩ niĩ ndauga nyambe ndiũ na maũndũ ma kĩmũciĩ ndingĩtuĩka niĩ ndĩrĩiyagwo nĩ andũ akwa mũndũ akinyĩrio riboti rĩ nyambĩte kwagwo mũciĩ okaga kũrora mwako no nĩ areirwo ikara na kũu thoguo ti mũkenu ndiũĩ nĩkĩ mũroranirie rĩu maitũguo ndagĩkwĩra nĩ ũramũge kwĩra ndiramenya nĩkĩ mũroranirie amba ũikare na kũu ĩ gũkũ ti kũhoreru ambe ahorere arĩrio nĩ thoguo rĩ ndiramũtũmĩire thoguo mũnini Matibo nĩ marakiuzimuka rĩu aretherera the nearest link mũranjia gũkũ mwena thoni yaku mũnyitanĩte na andũ anyu ndakiuga ũũ nyina wa Wairĩma nyũmba ĩyo ndirakaga njikarage atĩ nyue ndĩrakagĩra tũgũikara thĩ na Gathũita ngucario balcony yakwa na rumu yakwa ĩmwe kũu kũngĩ ndĩgũtige ũguo mũrĩkie na mũrũguo komara nyeki na mathanjĩ I don't care ngwĩra Gathũita oke arathe haha kwatu inyuĩ mũikarage ĩyo ya tene ingĩtuĩka ndĩramwakĩra gũkũ mũcoke mũnyitane na mũrũguo mũnjie na thoni yaku na rĩtwa rĩu nĩ ti rĩtwa nyenyanete mũno mũthuri ũcio nĩ anyanjagire piũ ona nginya ngombe ciakwa iragĩra indo ciaku ona niĩ haha mũthendo ti mũthee na hĩndĩ okĩte na marori aya makĩtie matawa atũiye
Etia kuraka tondu muruguo ri kuri akoragwo Juja family ndeigwa ne roire foundation ni mbeca icio ithe to icio njake gwakwa na gwake kamundu akamitie igana kwi andu maithe maria mbeca cia maithe na magaciananga kaigua maronuo keno makahorania na ngongu makainuka matari kindu nducokerie ngatho murugu hari handu arahanda mbia icio ningi ukiritwo ni muruguo ri atiriri ucio ri akirite re makureire ria waruta wira Baringo Fothita ni uragirania maundu acha Baringo Fothita o miliona mondo no atuire wi Fothita mondo uka ukiriria muruguo ukirira muruguo ningi ni mwaka uyu na kuyu mwaka wakite miaka 12 ndakwira we cukuru wakwa warika ndakiuga ndiraugita na mau mabati ni ndahundura ndiraratho haha ndikomaga inyua yange nyumba muce na ngona munianietie maniuru balcony-ini yakwa nimukahe uhoro njikara guku na mikora criminal element criminal na nenjo undu ucio mwithiriti kana reciria ndio nyina wa irema ni uracenjirie thimu na nikio thia kwariria na thimu mugunda ndikaigua mukibangira ndikamenye ndakiuga u ndirarekia my quarters wewe thie moika na muruguo Juja famu ku muraka na mbia ciakwa mujeherere ona ndole witu ni guka wokire nonga tuciara ni irwo we ni akiruria mata dake Matibo muturoria nginya mbeca iria njurete cianyu guku rimwe mondie Matibo akembete kurugamia project a moment rare pending investigations indo irio gwake nake muka akirite muri marakara mahorere acokie kindu gitagwo normal line of thought riu hau no wambire mamuhe time arakarukwo aura thimu tondu ni maikara na kasi ni imwe muruwe ni maikara na kasi ni imwe ku Juja famu aroria atiri makwa kinyete guku muthea ni hindi mararatha taigue nakeigua ambatia ingoroba piu na mbia ciakwa ena inyanya na bote